Gĩkuũ gĩa Karanja Mburu ũrĩa nĩ MCA wa wadi ya Lakeview mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru rĩũkĩte arĩ igũtha inene kũrĩ aikari a wadi ĩno. Kũrerĩkana ngari ya Karanja ĩgũthire mũtĩ thutha wa kũra barabara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake hau na kũrenga thabarĩ yake ya gũthiĩ mwena wa Naikuru. The vehicle he was driving from Gilgil directions to Nakuru had rolled, and on the impact the motor vehicle hit a tree and the branches covered the motor vehicle, and we suspect that is the reason why we could not get the information in time. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ macakaire Karanja, kũrĩa Ruto oigire Karanja arĩ mũtongoria njamba, mwĩhokeku, mwĩnyihia na ũrerutĩire wĩra-inĩ wa mũingĩ. Karanja arĩ mũruna wa hakuhĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũtongoria-inĩ wa Naikuru. Karanja ndaragũagwa kũruta mahĩtia wona wogoma. We have lost a very promising young man, a very good MCA who has been very active in the assembly, and we are saddened. As you can see, all MCAs are here. They have come here because he has been working very closely with all the MCAs. Atongoria a kaunti ya Naikuru matongoretio nĩ Governor Kinyanjui, Senator Susan Kieha, Speaker Joel Kairũ na angĩ nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩa Karanja, makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ ũtongoria wa Naikuru. Urehete gĩtĩo na mũtongoria ũrarĩ mwanake mũnini, ũrarĩ na kĩoneki kĩa mũtũrĩre wake, na mwanake ũrarĩ na kĩoneki gĩa itũũra rĩake rĩa Lakeview. Okorwo kwĩna mũndũ ũronaga mbere ni Karanja Mburu. He is a young parliamentarian, na nĩ twoiga nĩ pole sana. Ona youth ya bũrũri ũyũ nĩ njũĩ niĩ nĩ yorirwo nĩ mũtongoria wa bata. Karanja ũrĩa ningĩ arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ũgwati Naikuru nĩ arega kũhonoka ciarĩra mĩeri 7 mĩhĩtũku thutha wa mũtino ũngĩ wa barabara. Mwĩrĩ wa Karanja ũtwairwo mocarĩ ya Girigiri na ngari yake gũkururio nginyagia borithi-inĩ ya mũciĩ wa Girigiri. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.